Kĩeha gĩa tharĩkĩra cia aici a mahiũ gĩkirĩte itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kainuk mwaka-inĩ wa kaunti ya Turkana na Pokot ya ithũĩro. Tumezingirwa kila upande, watu 5 waliwawa, watu 7 wakajeruhiwa, na mpaka kwa shamba yangu kuna maiti moja, mwanaume ambaye alipigwa risasi ya kichwa. Tunataka tusaidiwe. Kanisa imeadhirika kwa maana ni community area hii, watu wameadhirika kabisa, wamekuwa vulnerable kwa jambo lolote. Kurerikana aici a mahiũ makungire itũũra-inĩ rĩrĩ rũcinĩ na kũiya mahiũ hĩndĩ arĩa mamarũmĩrĩire gũkinyĩra mahiũ maya matũngana na gĩkuũ na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Ninauliza viongozi ya Pokot na ninauliza hata Pokot wenyewe, wale wameamua kuwa bandits kuua watu, yaani hawa wanatakaje? Mũira tuthiĩte rĩera-inĩ mĩĩrĩ ya andũ ana arĩa moragĩtwo yuma gĩthaka-inĩ rĩrĩa 6 arĩa magurarire magũthũkirio thibitarĩ-inĩ. Wanataka kulima lakini wanauliwa kwa shamba. Tumekosa nini? Sasa hii mtoni maji natembea bure, tungelima. Sasa jamii yetu jirani hataki watu walikuwa walime shamba, na hiyo kitu hapana mzuri. Itũũra rĩrĩ rĩkoretwo na thayũ kwa ihinda rĩa mĩaka 8, ĩndĩ waganu ta ũyũ ũranjĩrĩria mweri mũthiru kũrĩa ekinaĩ maranjĩrĩirie gũtharĩkĩra ngari. Operation ile ilikuwa kama ya Ukraine, ile ilikuwa kama ya Russia. Ikuja hapa msione hii watu kama ni wananchi ya kawaida. Hii watu wanaumiza askari, wanaumiza watoto, wanaumiza nini, wako na weapons ambazo ni zaidi sophisticated. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, kamanda wa borithi Turkana ya Kĩanda Robert Kibuchi augĩte thirikari nĩ ĩrarũmanĩrĩra na ekwĩrwo na ene ngari nĩ makwanjia kũheo ũgitĩri o kuma Kainuk nginya Kakong. Kwa hivyo mimi nauliza Matiang'i aitishe operation hapa kwa haraka. Aikari na atongoria rĩu marakaĩra thirikari hanyũke kũmateithũra kũgirĩrĩria tharĩkĩra ta ici gwakĩrĩria makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.